maiki no derucia tuire ngara ya Iburaimu igai gutwika irukemenyai tuitĩrĩirie ra mũtuĩke atheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ yaya ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie rĩũira mũtheru mũtaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukemenyai ũitĩrĩirie ra mũtuĩke atheri mũmũrĩkĩre andũ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi twi hamwe nawe nie Bishop John Githiri utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona kiria twihokeirwo ni Ngai na thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV twihaririirie kuigua mugambo wa Ngai twihaririirie kuigua kiugo kia Ngai na twihaririirie kuigua uria roho wa Ngai arariria andu ake akimera muime methare akimera mehariririe ni tondu nduma irorete guthira gukie kuguranirio kwa muru wa mundu gutuike gwa gukinya muru na mwaro wa ithe witu ni ihinda ria mundu gwithagathaga na kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na kwihoka Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga tondu Ngai witu ni muthingu na ni muiguatha thiini wa utungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai twihokeirwo nigetha tumukenie twihokeirwo guo nigetha tumugocithie ona tumutiithie ni tondu ndacenjagia ona kana akagaruruka wi hari uri ukinjirorera uri thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai uri bururi-ini wa Kenya on matura matiganite ona uri mabururi ma nanja tondu twi online YouTube twi online mwena wa Facebook Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega muri athuri muri agitire ni hinya wa Ngai muri atumia muri agitire ni hinya wa Ngai muri anake muri agitire ni hinya wa Ngai muri airitu muri agitire ni hinya wa Ngai muri ciana cia ngenge muri agitire ni hinya wa Ngai muri atoranirie ni guoko kuria uri hinya guoko kwa Ngai witu kuria gutacenjagia ona kana gukagaruruka thayo na gikeno iroge iguru rianyu no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu thino turi iyurite mathina iyurite nduma iyurite ruo no mweneo ni tondu wa gutugitira na guturuwirira aria me nduma-ini aria mari utheri-ini ni kumagayukania tondu aria mari nduma-ini ni aria mari mwena wa daimono na aria marongoragia hinya wa thi na hinya wa thi na wa guthira no hinya wa matu-ini ndwithira ni wa gutura tene na tene rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi na twitikie hamwe Ngai atuhe kiambiriria kiega Ngai atuhe kirikiro kiega na maundu mothe magacire ni tondu wa Ngai ni twagwitigira muno na twakwinyihiria muno we Ngai witu we nducenjagia ona kana ukagaruruka we uikarire gite gio thingu na gio theru no gathamaka guku thi guothe
ona ũgathamaka matu-inĩ. Saitani nĩ kwĩhenia ehenagia, tondũ ona rĩrĩa warĩkirie kuma kĩrĩma-inĩ akuonirie mothamaki mothe ma thĩ, agĩkwĩra ũngĩndurĩria ndu ũngooce na ũhoe, mothamaki maya mothe nĩ ngũkũhe. No ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo, nĩ ũici atũrĩte naguo, nĩ ũici akoragwo naguo, thĩno nĩwe wamĩũmbire. We nĩwe ũĩ itugĩ cia thĩ harĩa irĩ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩwe twĩhokete, na nĩwe tũkwambararia we mũrĩithi wa arĩithi, na nĩwe tũgũtũgĩria we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Nĩ wega tũhe kĩambĩrĩria kĩega ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩigĩte moko-inĩ maku, tũĩ nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩigĩte moko-inĩ maku, tũĩ moko maku nĩmo mahotanaga, na nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngoro ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya morĩtwo nĩ hinya twamaiga moko-inĩ maku. Ndamaneana harĩwe nĩgetha ũmarĩithie na ũmamenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngoro ici ciagĩte thayũ cihe thayũ, ngoro ici ciagĩte gĩkeno cihe gĩkeno. Aya maraigua ta makinyĩte mũthia, nĩ tondũ ona wa gũtigwo nĩ arĩa mendete mũno, nĩ tondũ wa ndwari iria ciĩ mũciĩ, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mamarigicĩirie, matoranĩrie ithe wa muoyo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũngitĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra hamwe na nyũmba yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ kũndeithia na kũmenyerera. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ngĩmenya nĩ ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda ndĩkĩarie, ũhotithĩtie na ndutĩtwo na thomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndambararia moko makwa na igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri othe makoretwo me kĩrĩma-inĩ, atumia othe makoretwo me kĩrĩma-inĩ, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa makoretwo me kĩrĩma-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩwe ũtũmĩte andũ aku matoranie, nĩwe ũtũmĩte tũtoranie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno na ndagwĩtigĩra, na ndakwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Reke tũgũtungate nĩgetha tũkũgocithie, tũgũtungate nĩgetha tũgũtĩithie, na tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku na njĩra-inĩ ciaku, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, ona tũhe hinya waku mwathani, nĩgetha tũgũtungate. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ mekũnyamarũrwo, na arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 21. Twagĩrĩirwo kwambĩrĩria harĩa kamanani ga 11, no tũgũthiĩ na mbere ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
kunyarirwo gukuthi guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimite iguru Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Naituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. No ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Na nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ wega gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 21 na twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere na nĩ ngatho mũno arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na twĩ live ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũtukũ-inĩ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ arĩa tũrĩ nao tũkĩnyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie nĩ njũĩ nĩ mwakinya Isaia 21 na hĩndĩ ya kũgũtũka mũkareka tũkagũtũka hĩndĩ ya kũgũthũkĩrwo mũkareka tũkagũthũkĩrwo hĩndĩ ya gũkũmwo mũkareka tũgakũmwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha hĩndĩ ya gũthaithwo mũkareka tũgathaithwo hĩndĩ ya kwarĩrio wega mũkareka tũkarĩrio wega nĩ tondũ mahinda maya ti maitũ mena mwene na nĩ wega kũruta wĩra ũrĩa mwene arenda na ũrĩa acirĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio o kũrĩa ũratwamũkĩra ũrĩ ona ũtũmĩte ndũmĩrĩri ciaku no irakinya Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega
na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthura kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gĩgakorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũwĩywo, ti kĩa Ngai nyeni, ti kĩa Ngai cia macetarothu, ti kĩa Ngai cia Baali, ti kĩa Ashera ĩrĩa ya kũhoerwo, nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, Ngai mũiguatha, Ngai mũheani, Ngai mũtugani, Ngai wĩkaga maũndũ mothe ma kũgegania nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ nĩ Ngai na akoretwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na tũgetĩkia nĩ arambirwo mũtharaba igũrũ na araikio kaburi-inĩ, na aroima kaburi-inĩ, ndanaikara nduma-inĩ ĩyo ya gĩkuũ, arathiĩ aretia Saitani bungũro, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai, na nĩ wega tũtaũkwo ũguo na tũmenye nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ wega gũtangatha na muoroto ũrĩa twĩ naguo nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ ituri ciothe cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ ranjũririe rĩu to mũraiga mũkũhunjia thĩ yothe rĩ, mũrĩhunjagia ona rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, rũthiomi rwa Gĩkũyũ tũhunjagia naruo tondũ nĩguo mwĩto witũ, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie na tũtirĩ na thĩna na ruga. Mwene ruga atũtũma Germany, tũtirabatara gũthiĩ gũstrain, tũrabatara o gũkinya kuo tũmwĩre nĩ tuoka, na gũkũ ruga ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ ya Kĩnjeremani, tũhunjie na Kĩnjeremani. Twakinya bũrũri ũrĩa ũngĩ taguo, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtigarĩte na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngwendaga twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 11, no nĩ ndĩraiguithĩka arĩ wega gũcoka haha rũgongo hanini twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. No ndũmĩrĩri itũ yuma kamũra-inĩ ga 11, 12, 13, no reke twambĩrĩrie tondũ ti nene rĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũteng'eria na nĩ tũgũthoma. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ werũ ũrĩa wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩguo ũyũ, Mwathani arogocwo. No ririkane nĩ Isaia mũnabii ũraria, twĩ thĩinĩ wa Isaia 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ werũ ũrĩa wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩguo ũyũ, Mwathani arogocwo. Nĩ wĩharĩirie gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ mũnabii Isaia arenda kũrekereria matũ-inĩ maitũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ ũmwe wa marĩa mekũhinga tũkĩonagĩra, nĩ ũmwe wa marĩa mekũhinga tũkĩiguagĩra, na nĩ ũmwe wa marĩa marekĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ihuhũkanio iria nene cia rũhuho rwa ngoma ciaka, Mwathani arogocwo, ituĩkanagĩria kũndũ na ihenya kũu mwena wa Guthini, ũguo nĩguo ũhoro ũyũ ũgoka umĩte werũ-inĩ bũrũri wĩ itua nda. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra hau. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ihuhũkanio iria nene cia rũhuho rwa ngoma ciaka ituĩkanagĩria kũndũ na ihenya kũu mwena wa Guthini, ũguo nĩguo ũhoro ũyũ ũgoka umĩte werũ-inĩ bũrũri wĩ itua nda. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa rũhuho rwa ngoma ciaka nĩ tũgũtarĩirie wega na ũgataũkwo nĩ rũhuho rũu, na nĩ tũthomete ũhoro wa huho mũno, nĩ tũthomete ũhoro wa makũmbĩ na tũkaingĩra mũno, nĩ tũthomete ũhoro wa maũndũ matiganĩte marĩa maroka kũhingithia ũrathi mahinda marĩa tũrĩ. Na ngĩmwĩra ũhoro wa rũhuho rwa ngoma ciaka, andũ manarũruma mũno, manarũkĩrĩra mũno, no we ngĩkũhe ũgurio na ngĩkwĩra nĩ wega ũtaũkagwo. Nahum oigĩte ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Rĩrĩa wona karũhuho kau gathĩrĩrĩka, ndũkonage ngoma, ona ndũkonage Saitani. Saitani ndarĩ hinya wa kũmbũra nginya rũkũngũ rwa thĩ. Hinya nĩ wa Jesu witũ, hinya nĩ wa Ngai witũ, na hinya nĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo rĩrĩa wona karũhuho kau gathiũrũrũkĩte kana kahuhũkanĩtie, nĩ rũhuho tũrwĩtaga rũhuho rwa ngoma ciaka,
noguo kiugo kia Ngai kiroiga no ruhuho ruru rugataurwo kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Nahum ukerwo ucio niguo mugendere wa Jehova. Uguo riria wona ruhuho ruu ukamenya ni mugendere wa Jehova wona uria utarie na uria uhana. Ndubatie kuruorota, ndubatie kururuma, ndubatie kwaria ciugo njuru tondu mugendere wa Jehova uhana uguo. Na ruhuho ruu mwene ruo akoragwo atumite araika tondu makoragwo magaitwo wira. He muraika uria ukoragwo arekereirio mwena-ini wa ruhuho arekagiriria kugurwo hanini, kuri muraika uria ukoragwo arekereirio mwena-ini wa mai. Noguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga arekagiriria tumayo hanini. Ukona njoi ciothe maria mothe ni mabururuka ni mambiriria kuna no hani agikinyukia kuguru guothe ni thina yothe ngithambio ni mai. Mwathani arogocwo ati ihuhukanio iria nene cia ruhuho rwa ngoma ciaka itwikanagiria kundu na ihenya kuu mwena wa Guthini. Uguo niguo uhoro uyu ugoka umite weru-ini bururi wi ituanda. Uhoro wa Ngai ni mukinyu matu-ini maitu, ngumo ya Ngai ni nginyu matu-ini maitu, no ni turahariririo na tukerwo riu maundu maria matigarite ni mawiko ma Ngai matigarite. Mawiko ma huho ni matigarite, mawiko ma mai ni matigarite, mawiko ma bara ciothe cia Ngai ni matigarite. Tuone Ngai witu akirwa na thini wetari gikindirio, akirwa na thini wetari hinya, na ni tugwitikia atiriri Ngai uria mumbithiri ndangitorio ni thino ni tondu niwe wa miumbire. Mwathani arogocwo muno. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ga keri na no tuguthi tugicokaga rugongo na kianda na ndukaigue wina thina. Atiriri ni kuonio nyonetio kioneki gikieha muno. Ucio ni Isaia. No Isaia ni ithu arariria muthenya wa umuthi. Atiriri ni kuonio nyonetio kioneki gikieha muno. Muria nguru no araria nguru na uria mutahani no aratahana. Mwathani arogocwo. Tondu ucio we Elamu taukira wambate, we Media onawe ri tatharikanira. Uguo niguo ngatuma macakaya mao mothe mathire. Mwathani arogocwo muno. Ati muria nguru ndatigite kuria nguru. Andu ni maririire Ngai nguru na nginya na ndagika-ini ino matiraigua thina guthie na mbere kurira Ngai nguru. Nginya na ndagika-ini ino na ithaa riri matiraigua ruo rwa kugurara kwa mbari ya Jusufu, matiraigua ruo rwa thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ, ona matirakĩmaka, ona matirainaina. Mwathani arogocwo. Ona twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ arotũteithia mũno. Arĩa ng'ũrũ no mararĩra Ngai ng'ũrũ. Onawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, muthuri uyu mutumia mwanake muiritu na mwana munyinyi, ndugataranĩrio itari-inĩ rĩa andũ aya marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ndugatuĩke wa kũrĩa ng'ũrũ tondu urerwo no urathii na mbere na kurira Jehova ng'ũrũ. Nĩ wĩhithagĩra, nĩ wonaga ka Ngai e mũkĩgu, no Ngai witũ ti mũkĩgu. Ngai witũ nĩ mũũgĩ tondu niwe mwene ũũgĩ, niwe mwene roho wa ũũgĩ, na Ngai witũ nĩ atoranagia maũndũ-inĩ mothe. Ona rĩrĩa ngoro yaku ĩgũthugunda maũndũ ma waganu, ona rĩrĩa ngoro yaku ĩgũthugunda maũndũ ma ũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ no arakuona na no akũrũthĩrĩirie mũno mũno. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩrĩ nĩ wega ũmenye no taũkwo ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai ũyũ ũrarĩra ng'ũrũ atũme gũcakaywo thĩ ĩno yothe, atũme kũrĩrwo na kĩgi thĩ ĩno yothe, tondu thĩ ĩno nĩyo ĩrarĩrĩra Jehova ng'ũrũ. Arĩithi nĩ mararĩrĩra Jehova ng'ũrũ, athamaki na nene na itonga othe nĩ mararĩrĩra Jehova ng'ũrũ. No Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũtigataranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ aya mararĩra Jehova ng'ũrũ, na Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũiguanĩra hau ariũ na ithe witũ, tũtige kũrĩrĩra Jehova ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Bata nĩ tũtaũkwo mũgendere wa Jehova, tũtaũkwo mũthiĩre wa Ngai, na tũmenye atĩrĩrĩ macakaya. Na nĩ ndamwĩrire rĩngĩ gĩkuũ nĩ ta kĩhingũrĩirwo, na gĩkuũ nĩ gĩrateng'era mũno. Mũthenya no tukũ gũtiraga mbugĩrĩrio na maithori cia andũ matigĩtwo, cia andũ makuĩrĩirwo, cia gĩkuũ kĩonekire matũũra-inĩ.
andu ni manogire nginyo na icagi-ini guthikana ario na ari ithe witu ruo ruru ni rukirire muno uguo ni wega twihoke Ngai ni tondu mathina maya ni mambatirire muno na andu a Ngai matiraigua kugaruruka na kuma njira-ini cia waganu no kuria mararira Jehova nguru no gwika mareka maundu matangigocithia Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu ati uguo niguo ngatuma macakaya mao mothe mathire twehoka Ngai na twatiga kurira Jehova nguru na twatiga guthugundira Jehova uru maruo maitu mothe ni meguthira wona twetikia Ngai na twehoka Ngai tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu tondu ucio ngoigua ta njiuritwo ni ruo runene njohero-ini ngagwatwo ni ruo tarwa mundu wanja akirumwo ndigiturwo o nginya ngaremwo ni kuigua na matu na ngagwatwo ni kimako o nginya ngaremwo ni kuona na maitho mwathani arogocwo muno ni kuigua ndiraigua njiuritwo ni ruo runene onawe iurwo ni ruo ruru wona uria Ngai witu anyururirio wona uria Ngai witu ageirwo kiene wona uria andu marereire Jehova nguru wona andu matirataukwo ni uhoro wa Ngai uigue wina ruo runene na ruo ruru gukinyio njohero na nikio twathomire thiini wa ibuku ria Jeremia tukiambiriria kiumia kia mbere tondu giki ni gia keri mwaka-ini uyu tukithoma thiini wa Jeremia ni ukundirikania ne Jeremia 10 tukiaria uhoro wa mwihotoro uria mundu gwitwo Jeremia anengerirwo na anengerwo mwihotoro ucio erwo ehotore mandiko matwirire wari gatani muthemba uria mwega muno na wari gatani muthemba wa goro muno no awihotora njohero kwa ihinda inini akirwo ni wega arute mucibi ucio athie haria karui-ini ka Farati o gatagati-ini ka rwaro rwa ihiga athie athike mucibi ucio ho na agithie agika o ta uguo athirwo ni Jehova Ngai thutha wa ihinda inyinyi agitumwo oho akirwo Jeremia arahuka uthie haria wahithire mucibi wa gatani muthemba uria mwega na ni mwihotoro wa njohero mwathani arogocwo uthie urore no thie urute no akinya kuo agikora mucibi ucio ni kuguma ogumite mucibi ucio ni kubutha obuthite mucibi ucio ni kuora worete akirwo uguo niguo andu akwa matarie noguo niguo andu akwa mahana andu ni kubutha mabuthite uhoro-ini wa wira wa Ngai andu ni kuora morete gatagati-ini ka wira wa Ngai andu ni kuria marireire Ngai uyu nguru Jeremia akirutwo na andu a Juda ona andu a Jerusalem akirwo ni ruturika wao guka kunina na kuharagania uturika wao niguo guka kunina ni tondu maturikite ona gutiri undu matangiuga gutiri kiugo matangiaria gia kuruma Ngai gutiri kiugo matangiaria gia guturikira Ngai na tunua twao Ngai witu arotuteithia ario na areire witu na riu ningi thiini wa ibuku riri ria Isaia ni twaigua uhoro wa ruo ruyurite njohero uguo Ngai na ndiramwirite muthenya wa ira no tuguthie tukihutagia tondu Ngai ni ari no rutani arutanaga naguo iguru ria mikwe iria ihotoragwo njohero iguru ria mikande iria twihotoraga njohero turi ariithi Ngai ni akoragwo no rutani wi thiini muno tondu ruo ruru gikuyu-ini twawitaga muthiori uyu twehotoraga njohero wehotoragwo ringi andu magiciria mathie ita-ini kana mathie mbara-ini ati nigetha matikahute na nima mehotora mwihotoro weno ri no kwahotanirwo bururi uyu na wiathi ukionekana no ni hari undu umwe ngwenda gukwira mihotoro iria ndiraria uhoro wayo ti mihotoro ya guita thakame ni mihotoro ya gutoranirio ni uthamaki wa Ngai uyu utacenjagia no uthamaki wa Ngai uyu utagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu ati ni ruo runene mwathani arogocwo ni ruo runene ngoigua runjiurite na ruo ruru korwo no ngugaithirie korwo ruo ruru nawe no urukue no utaukwo ni uria Ngai arenda mahinda maria turaikara na mahinda maria turatura nigetha utue matua mega na marumu wi muthuri na wi mutumia wi mwanake wi muiritu maguikara kiugo-ini kia Ngai na makurugama kiugo-ini kia Ngai utegwitigira na utekumaka ni tondu thino ina mwene mwathani arogocwo mwite uria twinaguo wa kurira Jehova nguru mwite uria twinaguo wa kuona ta turi ugi muno gukira Ngai kuona ta turi ugi muno gukira roho wa Ngai no watuhu uturika witu ni ugukinya handu nino ruturika witu ni uguthira toguo uturika kana ruturiko rwa Jerusalemu
ruria rwanenehete muno niguo mandiko matwiraga thiini ibuku ria Jeremia rwaninirwo o muthenya umwe. Ihinda ni rigukinya uturika witu onaguo ninwo, uturika uria twinaguo thengio tondu andu ni maturikite muno na magatuika athugundiri Jehova maundu moru, magathugundira Jehova maundu matagiriire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Undu ucio ni ugutweherera twetikia Ngai ni mwega na ni mutugi na ni eguturuta, ni egutuohora, ni egutuhonia nginya na nime ici citu ciaragia maundu mothe maria ibatie ni kwaria, maria itabatie ni kwaria. Ngai witu arotuiguirira tha. Mandiko makoiga atiriri ati nginya ngaremwo ni kuona na maitho, mwihotoro uyu na ruo ruru cianyita na ruo rwiho, mwihotoro wiho, no nginya na ndageria kuhingura maitho ngaremwo ni kwaga ngaremwo ni kwaga kuona, ngaga kuhinguria maitho makwa wega. Niki gitumi? Tondu ndiraga kuona ni ruo ruria rwiho, tondu maundu maria mari kuo, maundu maria mari thino ndirabatara kumona na maitho ni tondu wa ruo. Mbugiririo ni kuiguika micii gwitu, mbugiririo ni kuiguika matura-ini, mbugiririo ni kuiguika bururi-ini. Ari na ri ithe witu ni ihinda ria andu kuma methare mehoke Ngai mutura muoyo na metikire Ngai ati ndacenjagia na ndagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega na turotoranirio ni Ngai. Kimako giki rekei githenge, waro uyu wa gutungata Ngai no hinga rekei uthenge thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei twende Ngai na ngoro o imwe na meciria mamwe, na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kana. Ngoro yakwa ni gutuma iratuma tuma na ni guoya munene unduite nda. Mwathani arogocwo. Riria gwatua gutuka o ihinda riu ndiriragiria muno ri ni rigaruruke ligatuika ria gutuma nyina-ini. Mwathani arogocwo. Nanga ni ndacokera ni sawa, thank you. Thiini wa kamuraini ga kana. Ngoro yakwa ni gutuma iratuma tuma na guoya munene unduite nda. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni guikaikania iraikaikania na guoya munene ugagutua nda. Ni uria mundu aiguaga hi ndamaka, ndaigua ndahiuka nda o rimwe hua. Mwathani arogocwo. Ni Isaia uraria na twi thiini wa ibuku ria Isaia, no umuthi ni ithuĩ turaririo ni kiugo giki kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni gutuma tuma iratuma tuma na guoya munene unduite nda. Riria gwatua gutuka o ihinda riu ndiriragiria muno ri ni rigaruruke ligatuika ria gutuma nyina-ini, ligatuika ria gutuma nyina-ini. Riria kwagaruruka gwathiitagwo gutuka ri ihinda riu rikamakia muno, tondu nduramenya uria gugukia, nduramenya uria gutuka ucio gukorwo tarie. Mahinda macio magatuma uina-ini tondu wakoma na kieha, wakoma na thina, wakoma na mitangiko mingi. Kuinaina guku ri gukweherio niki? Thina uyu kweherio niki? Thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici, na thakame ni iraitikire ni tondu waku na ni tondu wakwa kiumbe. Wona twehoka hinya wa mutharaba wa Jesu Kristo na twehoka thakame no ya Jesu Kristo ni gututhambia na tutherie kuna uhoro wa kumaka na uhoro wa kuinaina ni guthenga thiini witu. Ariu na ari ithe witu. Mwathani arogocwo muno. Na tutige kwiririria maundu magaruruke, tondu na twiririria maundu magaruruke urathi wa Ngai witu ni nginya ungihinga. Na hau muge amen, tondu andu aingi no makurutithia wira muru muno wakuga ihi hoyai maundu macio matigakinye, matikana ni tuhane Petro. Jesu Kristo aramwira kahinda kanini na muticoka kunyona, ninge kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Naguo cio roho muru ukiingira thiini wa Petro akimwira Mwathani na agitariria Jesu witu agitariria wega horo wa rugendo rwake na agitariria horo wa ruo rwake na kuria guothe muru wa mundu ekugererio na atirwo na akimera ni ekwendio na neanwo moko-ini ma Farisai, aneanwo moko-ini ma Ahumenayo, aneanwo moko-ini ma Akaridei, aneanwo moko-ini ma Asadukai, aneanwo moko-ini ma ndiki marua. Akiuga ehe Petro akimwira we nduri kundu urathie
murutani maundu macio matikana gukore ori no Jesu agikura na akiona ino ni daimono ingirite thiini wa muru wa ithe witu Petro akimikuma akimiruma soka thutha wakwa Saitani ni tondu we uri umuhingithia tondu maundu maria marathitwo ni nginya makinye urathi uria wiritwo ni ugukinya no nginya ukinye kiria kiritwo ni gikuhinga no nginya kihinge no kugwatwo ni kirumi niwe ukihingithia urathi wa mahinda maya niwe ukirira Jehova nguru mahinda maya niwe ukiaga gutaukwo ni mugendere wa Jehova ni muikarire wa Ngai witu uri otarie tondu muikarire wa Ngai witu style ya Ngai witu guikara ni uthingu no theru no horo wa ma mwathani erogoco kiu ni giturwa kiega no ngiikarira giturwa kiu Ngai witu ni egugutwara kuraihu na gwike maundu mega mwathani erogoco muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thiini wa kamera-ini ga gatano ni gutandika maratandika metha yao tathikiriria haha na unyite wega ni gutandika maratandika metha yao magacoka makara migeka ni mandiko mwathani erogoco muno makara migeka ya guikarirwo niguo marie na manyue ni kwihariria marehariria horo wa utonga wao ni kwihariria marehariria horo wa kwiraha ni hindi migekera thondekwo ya goro muno tondu ni kuroneka kiwango fulani kia andu mangeninwo thi kiwango fulani kia andu mangethengio thi andu ana mangiuragwo na mathengio ni tukwara migeka wega thiini wa thiini wetari gikindirio mwathani erogocwo ona ni tukwigwatira planet ici ciothe ni tukwigwatira bururi wa Afrika wothe ni tukwigwatira bururi wa Asia wothe ni migekera hariririo haleluya no giki kiugo gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke na gutire hindi gikugirio kuruta wira ni mundu wina mwiri na thakame uigue no nyite no rumie tareke tucokere hau nigetha turikie kamera-ini kau ni gutandika maratandika metha yao magacoka makara migeka ya guikarirwo niguo marie na manyue tokirai inyue ene muhakengo maguta eni tokirai inyue ene muhakengo maguta tondu thu ni kwihariria rehaririria ni migekerara ni methera haririria mwathani erogocwo nawe muhoi Ngai no ukomokomete arahuka nigetha woengo nago ni kiugo kia Ngai na ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Efeso dikane ithathatũ kana nĩ ithano no ni tukurora uhoro wa indo ciothe cia Ngai cia ita ni Efeso 6 uhoro wa indo ciothe cia Ngai cia ita tumenye atiriri riri ni ihinda ria kurutwo na kumenyithio uria itimu riikagio riri ni ihinda ria kumenya uria ngo igitagwo nayo riri ni ihinda ria kumenya uria tuhigata turia twahuthagirwo ni muru wa ithe witu Daudi uria tunyitagwo tugaikio nigetha ngoria thwaka ngauranio mwathani erogocwo muno Ngai witu arotuteithia ari na ari ithe witu na Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotuhotanira nikio mandiko maroiga ati ni gutandika maratandika metha yao magacoka makara migeka ya guikarirwo niguo marie na manyue na inyu mugakirwo atiriri athaithi Ngai tokirai inyue anene muhake ngo cianyu maguta ukirai nigetha muhake ngo cianyu maguta inyue muthuritwo uthamaki-ini uyu wa Ngai inyue muthuritwo uthamaki-ini uyu wa awa na nigetha Ngai witu atuteithie na twike maundu mega tuhake ngo maguta twihariririe tondu ngo ni igumaga matimu ni magumaga no mahakitwo maguta wega matirotaga mwathani erogocwo muno. Bwana asifiwe sana na gwiciria no turatorana wega na nituranyitanira wega na twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai thiini wa kigongona kia mahoya ma Hwaini maria tunyitanagira nie nawe Bishop John Githiri aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya tugakorwo twi kindu kimwe nigetha tutungate Ngai mwathani erogocwo. Haya tathikiririe kamera-ini ga gatandatu amu mwathani ahete uhoro atiri tathiei uige murangiri wa gucuthagiriria amenyithanie uria arona ha mwathani erogocwo tungiiga murangiri acuthiririe eguku bururi wa Kenya one uria bururi wa America urathugunda one uria bururi wa Uganda urathugunda
one uria bururi wa Tanzania na mabururi maria mangi marathugunda ona hakenda no kuigua horo wa bururi wa Arabia tukirwo horo wa bururi wa Arabia uigua uria mabururi marathugunda wi murangeri ucuthiririe uthie wanirire na wire andu kwina thugundu etari njega kwina mibango etari miega irathugundirwo kigongona kia Ngai mutura muoyo irathugundirwo andu aria Ngai athurite na akamura irathugundirwo kanitha wa Ngai uhuwe coro cio wi murangeri na niwona haha ti mwarimu wa heo wira niwona haha Bwana asifiwe sana haha unyite wega ti muhuri wa biashara wa heo wira ni murangeri na mandiko no maritie makoiga ti murangeri agikona uru na he muini wa rwimbo ngenagia muno witagwo Elijah Mira wainite murangeri agikona uru erekeire itura na Ngai akurathime tondu ndagikugwetera kigongona-ini na unjethe tondu ni ukindete muno Elijah Mira ni uthikagiriria muno na ni uthikagiriria nginya Reverend Lecho ati murangeri agikona uru werekeire itura uru acio agikwanirira thina ucio ukiokore itura riu thakame ri gaitika thiini wa itura riu uru ucio na thakame gacokerera murangeri ucio riu nake haha murangeri ni akiheo wira wa gucuthangiriria amenyithanie uria arona we niwe murangeri wa muthenya wa umuthi we niwe uthuritwo ni ithe wa muoyo we murangeri wa uhoro uyu wake uruthiririe wone uria urathi Yohana urathiririe wone uria nabii Yohana uruthiririe wone uria mabururi maikaire uruthiririe wone mathina maria mekuo nigetha riri umenyithanie uria urona mwathani arogocwo na wamenyithanie uria urona wanirira na kayo kanene na ndugakire nitwaiguanira hau ari na rithe witu Ngai toro tuteithia na Ngai toro twika maundu mega ningenagio ni kiugo giki tondu gitire kundu gitafitaga kundu guothe haleluya tareke tuingire thiini wa kamuraini ka mugwanja na riri ona gitungati kia andu meguthie mahaicite mbarathi magithie eri ona andu magiuka mena ndigiri kana ngamira ri agithikiririe na kio ategete matu ucio ni murangeri hau uthikiririe muno na ningucokera na riri ona gitungati kia andu meguthie mahaicite mbarathi magithie eri ona andu magiuka mena ndigiri kana ngamira ri agithikiririe na kio ategete matu emwini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri kunora matu oigwe mugambo wa Jesu akiaria kunora matu ino ni thumba ino ni thumba ya mwathani tuire kanitha-ini ino ni thumba mwathani arogocwo muno no igwo kunure matu haleluya uguo ni ihinda riaku kunure matu waga kuigua ni thina wa kunura matu oigwe mugambo wa Jesu akiaria kunura matu ino ni thumba ino ni thumba ya mwathani tuire kanitha-ini ino ni thumba hau hangi ndiraririkana wega na ndikwenda guthogothania ni ngurwetha tondu mwene ndangiriga muno mwene rwimbo riu tondu akiri ho mwathani arogocwo muno na ruinite miaka mingi muno mithiru Bwana asifiwe sana mandiko maroiga thiini wa kamuraini ka mugwanja na riri ona gitungati kia andu meguthie mahaicite mbarathi magithie eri ona andu magiuka mena ndigiri kana ngamira ri agithikiririe na kio ategete matu taingira kamuraini ga kanana nake akianuka ta muruthi akiuga uu atiriri mwathani ndugamaga hindi ciothe muthenya mugima handu haria hakitwo hatugiru hagucuthagiriria na ngaikara urangiri-ini wakwa utuku o utuku alafu na atiriri he gitungati kiroka kia andu mahaicite mbarathi magiuka eri niona Bwana asifiwe sana
agigicokia uhoro akiuga atiri Babuloni nirigu etithero nirigu na mihianano yothe miacũhie ya ngai ciarĩo ĩkoinangwo ĩkagũithio thĩ. Mũrangĩri ndakinyia riboti, mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Tareke tucokere hau tondu niona na niaigua githĩ tũtiari ũhoro wa gũkunũra matũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanitha wa Ngai nĩ tũranyitanĩra twĩ hamwe kana ndĩ nyiki? Nĩ rĩngĩ nĩ makaga ngona atĩrĩ ta ndikĩyarĩirie mũno. YouTube nĩ ndĩrona tũrĩ o kuoi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũigue riboti ya mũrangĩri. Atĩrĩrĩ he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi erĩ. Mwathani arogocwo. Agĩcokia ũhoro nĩ ũhoro ekatia acokia. Mwathani arogocwo akiuga atĩrĩ Babuloni nĩrĩgũu ĩti-itherũ nĩrĩgũu na mĩhianano yothe mĩacũhie ya ngai ciarĩo ĩkoinangwo ĩkagũithio thĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra hinya wa hoi mĩhianano. Tigai gwĩtigĩra hinya wa cekeri ona kana hinya wa fedha. Ariũ na arĩa ithe witũ tigai gwĩtigĩra andũ arĩa marĩ igweta nĩ tondũ wa mbeca. Tigai gwĩtigĩra ona thamaki arĩa monekaga ta marĩ hinya tondũ Babuloni nĩrĩgũu. Mũrangĩri nĩahuha coro na nĩoiga Babuloni nĩrĩgũu na ndaraga kuona na maitho make araikara acũthĩrĩirie tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Akona mbarathi iria ikuaga thamaki ciroka igĩrĩ ikuĩte andũ erĩ. No ngai cia andũ aya ciothe nĩ nyunange ikagwa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga guoya no tige kũmaka. Nĩtũrũthĩrĩirie na nĩtũrona ũrĩa thamaki ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Nĩtũrũthĩrĩirie na nĩtũrona ũrĩa thĩ ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. No tathikĩrĩria ũigue mĩhianano yothe ĩrũgamĩte mũhuro wa riũa nĩmĩgũithie nĩ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, Ngai mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maitho maitũ nĩmonete na magataũkwo, matũ maitũ nĩmaiguĩte na magataũkwo, ngoro citũ igathugunda kuoya gako ka ũthingu, tukoya ngo cia wĩtĩkio na tũgethagathaga mũno kũrũgama na kugĩrĩria na kuga Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ mũrĩithi wa arĩithi na nĩ mũhotani gũkũ mũhuro wa riũa. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtigĩganagĩrwo nĩ kuga hau twĩ hamwe nawe aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ tondũ nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maitho maitũ matirĩ toro ona rĩrĩa tũhurũkĩte ũguo tũkahana ta tũtarona. Nĩtũrona mbarathi igĩũka igĩrĩ no tũkamenya Babuloni nĩrĩgũu na tũkamenya Ngai ndatungatĩtwo kũu Babuloni. Mĩhianano nĩĩrũgamĩte kuo na ĩkagĩa na hinya mũno na ĩgatekanyaga meciria nginya ma andũ a Ngai. No mĩhianano ĩno ihinda nĩ ikinyu rĩothe rĩharaganio, hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtonania wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra na atĩrĩrĩ haha nĩngũcokera rĩngĩ. Na atĩrĩrĩ he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi na mbarathi ũmenye itihaicagwo nĩ tũhĩ ona ũmũthĩ. Mbarathi ihaicagwo nĩ anene, mbarathi ihaicagwo nĩ athamaki. Na nĩkĩo kuona Jesũ tondũ aciarirwo mũndũ mũhũthũ na akĩnyihia akĩeherera itĩ icio cia thamaki akuirwo nĩ ndigiri na gĩcaũ kĩayo. Mwathani arogocwo. Nake akĩarĩrwo makĩndũ njĩra-inĩ makĩambĩrĩria kũina makĩanagĩrĩra makiugaga hosana hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Mwathani arogocwo. Nake akinya Jerusalemu akĩrĩrũthĩrĩria akĩrĩrĩra wakwa we Jerusalemu Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ũgũtũra wanangaga anabii nginya hĩndĩ agĩita maithori. Jerusalemu rĩgĩtherio nĩ maithori macio maitĩkire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũnyite ũrĩa mwene hinya aroiga na ũrĩa aratwarĩria mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. No komete kĩoneki nĩ gĩkũrehwo matũ-inĩ maku, meciria-inĩ maku,
ona maitho-inĩ maku na nĩ ũkuona ũthamaki ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana no Ngai ũyũ no egũkuonia ũhotani wake ũkĩonekana akiunanga mĩhianano yothe na ĩkĩaraganio thĩ na ithuothe tuge imeni. Mwathani arogocwo. Nake akĩanũka ta kamũrĩri gakaigana nake akĩanũka ta mũrũthi akiuga atĩrĩ Mwathani ndũgamaga ndacoka na thutha na ndikwenda gũcoka na thutha ũmũthĩ mũno ndĩ kamũrĩri ga kenda nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra mark na atĩrĩrĩ he gĩtungati kĩroka kĩa andũ mahaicĩte mbarathi magĩũka erĩ agĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ Babuloni nĩ rĩgũu ti itherũ nĩ rĩgũu na mĩhianano yothe mĩacũhie ya ngai ciarĩo ĩkoinangwo ĩkagũithio thĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 atĩrĩrĩ andũ aitũ inyuĩ mũikaraga ta mũhurĩirwo kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano na mũgacokanĩrĩrio ta ngano ĩrĩa ĩrĩ kĩhuhĩro-inĩ. Ũndũ ũrĩa njiguĩte umĩte he Jehova mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli nĩguo ũcio ndamumbũrĩra. Ũcio nĩ Isaia. Nĩera andũ atĩrĩrĩ andũ aitũ woi inyuĩ mũcokanagĩrĩrio mũkaheo irio cia rwĩga rũmwe ndoka kũmumbũrĩra gĩtũmi kĩa irio cia rwĩga rũu. Andũ aitũ inyuĩ mũcokanagĩrĩrio ta ngano mũgaikio kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano nĩgetha mũheo narĩ kamũkebe kamwe na mũkahoithio mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndoka kũmumbũrĩra ũhoro ndĩmwĩre inyuĩ andũ aitũ inyuĩ mũhuhagwo ta ngano ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio mũgacokanĩrĩrio gĩthĩi-inĩ kĩa ngano. Haleluya. Ĩkatigwo maandĩko maroiga ndoka kũmumbũrĩra ũhoro nĩguo cio ndamumbũrĩra. No ũhoro ũyũ Isaia akĩwaria rĩ aroiga umĩte harĩ Jehova mũnene wa ita. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ, ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarutwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ ũrathi wa mũnabii Isaia na mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Isaia nĩ aikarĩte ũthamaki-inĩ wa mũthamaki wetagwo Uzia mũno na nĩ arĩ na thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki nyũmba-inĩ ya ũthamaki ona ndamenyete kwĩ mũthamaki ũngĩ mũnene oĩ mũthamaki Uzia nĩwe mũico. Na rĩrĩa akuire nĩguo ndũmĩrĩri ya Jehova yamũkinyĩrĩire akĩrwo kĩre rĩu ona akĩrutanaga naruo rũnene mũno tondũ mũthiori ũrĩa nyonaga ta mũthiori ũrĩa eyohete kana ta mũcibi ũrĩa enyitĩtie nĩ wa gũtũũra akenetie Uzia akariganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rĩ akĩaria ũhoro wa ngano ici rĩ gũcokanĩrĩrio kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano rĩ nĩ oĩ ũrĩa macokanagĩrĩrio marĩ aruti a wĩra ona matingĩhota kũina rwĩmbo rũngĩ tiga rwa mũthamaki Uzia ona namwe na arĩa marutaga wĩra nao. Na hau ngwĩraga hau ũkamenya nĩ Githiri no thĩinĩ wa roho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Experience ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ amenyaga ũrĩa andũ mahĩngĩcagwo meciria ũrĩa andũ manyitagwo mĩgwate akamenya andũ manyitagwo mĩgwate nĩ ũndũ wa ngano ya cairi akamenya andũ manyitagwo nĩ ũndũ wa ngano ĩrĩa hinyu ya mũtu ũrĩa mũhinyu wa ngano akamenya andũ manyitagwo magacoka nĩ amenyaga. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na tũtanaingĩra hau twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue rwĩmbo na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na twakinya thĩinĩ wa Isaia twĩ thĩinĩ wa Isaia 21 na tũthomete tũmĩra-inĩ 10 na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twambe tũigue rwĩmbo nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyota
tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No ndakĩgĩa na ihinda ona nĩrĩa gũgĩikĩria hani nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere, na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno, no nĩ tũgũkorwo twakĩrĩkia na twaigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 21 kamũra-inĩ ka mbere nginya kamũra-inĩ ga 10,
na riu twika muraini ka 11 nigetha tuthie na mbere tondu ti nene ikinyite tumirini 17 na Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga atiriri thiini wa verse 11 na hau gwiciria niho turi na mwakorwo mwiho inyuothe ni mwahumuka ni tondu wa kuina ni njui ni muhumukite riu ugai amen. Uhoro muritu ukonie nduma niguo uyu ino ti nduma iria ya nduma. He mundu uranyanirira akanjita ari Seiru akanjuria atiri murangeri uyu utuko ukinyite ha? Tiwe murangeri uyu utuko ukinyite ha? Mwathani arogocwo na rikorwo Ngai witu atuma tutaukwo ni mugambo uyu. Uhoro muritu ukonie nduma niguo uyu ati he mundu uranyanirira akanjita ari bururi wa kuraihu bururi wa Seiru nake nikiuria roria akanjuria atiri we murangeri tondu murangeri niwe utigirwo hewo ki ha twathoma twaigwo murangeri erirwo atia. Mwathani arogocwo utuko uyu uri ukinyite ha? Utuko uyu ukinyite ku nigetha andu a Ngai manyite murangeri ni thaa cigana riu gutigitie mathaa maigana gukie. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Murangeri uyu utuko ukinyite ha? Na gathi na mbere akoiga tiwe murangeri ndireta. We niwe murangeri ndireta. Niwe ndireta murangeri githĩ tiguo maandĩko maroiga. Tiwe ndiragĩta murangeri uyu utuko ukinyite ha? Nake murangeri agacokia akamwira mũrũ wa ithe witu, mwarĩ wa ithe witu, munene witu, mũrũ wa maitu, mwarĩ wa baba, murata wakwa, murata wa Mwathani, tiga gũthĩnĩka nĩ harĩa ũtukũ ũkinyĩte, tiga gũthĩnĩka nĩ harĩa andũ mekinyĩte, tiga kũmaka. Mwathani arogocwo tondũ kĩ gukirie gukia no na gwakia ri ririkana rucio no gugatuka ringi. Amen. Gukirie gukia gukirie ndumekirie guthira no ririkana nie ndi murangeri ndi ndumaini na ni uranjuria hari utuko ukinyite no hari thiri imwe ngwenda gukuhea nduma ati ona gwakia no kurituka ringi ukiendaga no tekwenda. Mwathani arogocwo muno. Ni hari ukoraga andu makiuria andu muhunjia we mwega njitagwo ng'ania ĩ Ngai aroiga atĩa na ndumuĩ ona ndũrĩ wa mũigua ona mũtirĩ mwaraniria to nĩ atumanĩirwo nĩ nduma ũtukũ nĩ ũgĩire mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Halo mutungatĩri Mwathani arogocwo. Amen. Igũrũ rĩroiga atĩa? Ndũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo. Murangeri nĩ arorio ciũria nĩ andũ a itũũra rĩa kũraihu kũrĩa Seiru na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Halo mũhunjia Mwathani arogocwo. Urona ta ngahika ri, urona ta ngahikania ri, hakuhĩ ũmwĩre nĩ mũthako ũrĩa wetagwo wa ngahika ndenda na ngahikania ndenda. Tondũ andũ nĩ atukanĩre na andũ maratukanĩrwo nĩkĩ? Tondũ ngo ciao nĩ macicoketie thito. Kiugo kĩa Ngai nĩ makĩrĩrĩire ng'ũrũ, ũguo matirataũkwo nĩ nduma na matirataũkwo nĩ ũtheri. Andũ a Ngai matirakũrana mahinda na mathaa. Tore Jeremia araria uhoro wa nyoni mithemba ena na ni uhoro tugwetaga muno. Ate ndirahugi na thungururu na cucu wa njoka na mũrũaru nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama
no andu akwa matirũmbũyagia matuĩro macira wa Jehova marĩ o tũrũ makĩũria mũrangĩri we mũhunjia ũrona kũrathiĩ atĩa nĩũrona Ngai tekũndathima ihinda rĩrĩ Bwana asifiwe sana Ngai toro tũteithia ariũ na arĩa witũ nake mũrangĩri akoiga atĩrĩ gũkirie gũkĩa no rĩrĩ nĩ kũrĩcoka gũtuka Bwana asifiwe sana nĩguo nĩroria wega nĩ thaa kenda nĩ thaa cia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Lecho na Ngai amũrathime Bwana asifiwe rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ gũkirie gũkĩa no reke ngũririkanie ũndũ ũngĩ ona gwakĩa no mathaa 12 no kũrĩcoka gũtuka kwĩnduma kũrĩ ũtheri kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ tareke tũcokere kamũra-inĩ kau ha ũhoro mũritũ ũkoniĩ nduma nĩguo ũyũ he mũndũ ũranyanĩrĩra akanjĩta arĩ Seiru akanjũria atĩrĩ mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha tondũ arangĩri nĩ makĩmenyaga mathaa nĩ maiguaga rĩrĩa ngiria ciakira makamenya nĩ thaa cigana ũna rĩrĩa nyoni ciarahũka nĩ thaa cigana ũna rĩrĩa gwatumana ki ona matarĩ thaa nĩ mamenyaga nĩ thaa cigana ũna nĩkĩ arorio mũrangĩri ũtukũ ũyũ ũkinyĩte ha mũrũ wa ithe witũ ndũnjĩre Bwana asifiwe sana na akanĩrĩra rĩngĩ akamwĩra tiwe mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha nake mũrangĩri akoiga atĩrĩ gũkirie gũkĩa no rĩrĩ nĩ kũrĩcoka gũtuka nĩ kũrĩcoka gũtuka Mwathani arogocwo mũno mũngĩkorwo mũrĩ na ũndũ mũkũũria rĩ ũriei mũgĩcoke mũke mũthenya ũyũ ũngĩ mwĩna ũndũ mũkũũria mwĩna kĩũria mũroria mũtiũrie na mũthiĩ na mbere na ciathĩ cianyu cia mĩthenya ĩrĩa ĩbuatanĩte ariũ na arĩa ithe witũ mũtirekei tũtige gũthugundĩra Jehova ũru mũtirekei tũtige kũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai mũrangĩri rĩ arakĩmenya ona gwatuka no gwakĩa no kũrĩtuka nduma yoneka ũtheri nĩ ũkuoneka no nduma no ĩrĩũka rĩngĩ Mwathani arogocwo nduma no ĩrĩũka rĩngĩ Ngai nĩ atũteithie andũ nĩ matukanĩirwo andũ ona matiramenya kana nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero na nĩkĩo kuona kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire andũ maratukanĩrwo kabisa maroiga atĩrĩrĩ rĩu ndũĩ kanitha ithũkĩte mũno tũtiramenya kanitha ĩrĩa yama na nginya we ndũtuĩkĩte kanitha ũrĩa wama we nĩ ũrenda kũmenya kanitha ũrĩa wama no we ndũtuĩkĩte kanitha ũrĩa wama we kwanja we wĩ mũru ũgathira no amenya rĩu ahunjia nĩ ta makĩgũrũkirio nĩ magũrũkire we nĩwe ũgũrũkĩte wĩ wa mbere tondũ korwo no ũrũgame na ngo ya ũthingu na ũtheru no ũtuĩke mũrĩithi mwega Mwathani arogocwo no akĩmenya andũ aya Ngai nĩ ta maharaganire nĩ ta mathũkire gatongoria kũu kwanyu rĩ mwĩkaga deliverance thaa cigana tondũ kũrĩa ndĩrathiaga rĩ twĩkaga deliverance thaa 4 na titerĩkaga biũ nĩwe mũtukanĩre kiugo kĩa Ngai tigĩtukanĩre haiya ũthamaki ti mũtukanĩre nĩwe ũtaramenya kana kwĩ nduma kana kũrĩ ũtheri Mwathani arogocwo no akĩmenya ahunjia ya mũkano rĩ nĩo twendaga matuĩke deliverance tondũ gwitũ atungatĩri mationekaga makoragwo me busy ũkarigwo atĩ kawe wĩtĩtwo nĩ andũ githĩ ndwĩtĩtwo nĩ Ngai onawe tondũ thĩ nĩ ĩtuĩkĩte confused thĩ nĩ ĩtukanĩirwo Ngai arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ kwĩna roho wa confusion tũtiramenya kana nĩ gũkĩire kana nĩ gũtukire no thimũ tũrahũra atĩrĩrĩ tanjĩra atĩrĩrĩ kwanyu nĩ mwĩkaga deliverance ngwendaga gũka oro rĩu kwanja mambaga gũkwĩra ona nĩ ngwĩcirĩtie gũka na gĩcunjĩ ngwendaga gũka na gĩcunjĩ ti icunjĩ ibataranĩtie nĩ ngoro nũ ũyũ
nĩ kiugo kĩa Ngai kĩbataranĩtie. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndaga kũmathia ũthiũ wa Ngai mbere, maũndũ macio mangĩ ndiĩmona. Nĩ twambe tũmathie kiugo kĩa Ngai, twambe tũmathie ũthamaki wa Ngai. Gĩa kũrĩa na kũnyua mwene wĩra abatara gũtũgemeria metha, na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ egũtũgemeria. Abatara gũtũhumba nĩ egũtũhumba. Ona nĩ mwaruta wĩra wakwa nĩ batiĩ kũmũhumba, nĩ batiĩ kũmũgemia, nĩ egũtũgemia. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ magũtegaga na mũhothi, ahunjia tũtegagwo na mĩhothi, nĩ mbia tegagwo na kĩrĩa yendete. Halo. Ona gwethaga kũndũ ingĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 agacoka no ndĩ na mathĩna maingĩ, rĩu gũkĩenda twakĩrĩkia mathĩna ngĩũke. We niĩ ndirĩ mũtukanĩre, we nĩwe mũtukanĩre. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ njũĩ mũtingiuga amen. Mwathani arogocwo. No nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe. Andũ manyarara nginya arĩithi, manyarara wĩra wa Ngai, manyarara kĩgongona kĩa Ngai, nayo nduma yarekererio thĩ. Nĩ ũrona Ngai tekũhotanĩra mbara-inĩ ĩno, tondũ nĩ ona ndikomete ũtukũ wothe, mũthenya wothe ndĩraigua mwĩrĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Mũtwe ndĩraigua gambĩte ki, tamba ũhoere kwanja mũtwe njigĩrĩire guoko mũtwe. Andũ angĩ mendaga mahoerwo kĩga. Amba ũhoera mũtwe nĩ ũrandĩa, ũgakiuga Ngai baba teithia mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, teithia ni mũndũ eritũ, teithia Josephine wa Jane ararĩo nĩ mũtwe. Nĩ warĩkia mũtwe, igĩrĩra guoko mũgongo bishofu. Ngai ũteithie mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na no ũrĩa ũkũhoyagĩra mũtwe, tondũ mũtwe mũgongo ningĩ nĩ ũratũ. Ona kũgũrũ gũkũ gwitũ nĩ takwa mũhĩrĩga mami witũ akuire nĩ magũrũ na rĩu ndingĩkĩenda gwĩkwo. Tondũ andũ nĩ atukanĩre, andũ matirataũkwo ũrĩa marenda na ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Nĩkĩo ũrona nginya mũrangĩri akĩũrio nĩ gũkĩire mũrũ wa ithe witũ, nake agacokia koiga nĩ gũkĩire, no kũrĩcoka gũtuke, no kũrĩcoka gũtuke hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkĩire ndungata, ũrona ta kũrathiĩ atĩa, no kũrĩgĩa nduma, no kũrĩgĩa ũtheri, no kũrĩkĩa. Andũ nĩ matige itherũ na Ngai. Andũ nĩ matige itherũ na andũ arĩa Ngai amũrĩte na agaitĩrĩria maguta. Andũ nĩ matige itherũ na kiugo gĩkĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ matige gũtuĩka a kũrĩa ng'ũrũ, tondũ andũ nĩ ng'ũrũ mararĩra Ngai. Marathondeka, marahaka Ngai na icunjĩ ciao. Ngai witũ ndahakĩkaga na maandĩko nĩ moiga ti magongona maciakenagio nĩmo macio mũreciria. Nĩ marutwo, no ndũgatue nĩmo marahaka Ngai, ũkona Ngai. Ũkĩrĩ ũtiganu na wake na mwanake ũrĩa woririe Jesũ, ũthamaki ũcio wa kũu kwanyu rĩ, umaga ta mbeca cigana? Na ithuĩ tũrĩ ahũri biacara, andũ atongu mũno andũ atongu. Ĩno ti njĩtĩi, nĩ rũtũrĩko rwa Jerusalemu na rwa Juda. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩmwĩra ũthamaki ũcio witũ rĩ, nĩ vice versa. Wenda kuona rĩ, thiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Mwanake akĩrigwo, wa ko thamaki ũcio hana atĩ ũtarenda mbeca. Ukiuga nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro ga cindano, gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Na kĩu kĩa nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro ga cindano, gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Tũtihunjagia mũno nĩ ũndũ wa mambigita itha kanitha-inĩ, na nĩ tondũ andũ arĩa maraita matirio cia gwaka kanitha, nĩ tondũ andũ arĩa maragũra itĩ cia kanitha matikore tondũ nĩ watongu, nĩ tũmomagĩrĩria. No kaĩ nĩ ũru kũhaka ndoro maguta. Mere okorwo mwĩhokete indo ici cianyu, mũtikaingĩra ũthamaki wa Ngai. Jesũ erire mwanake ũcio, thiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Kwanja oĩ maandĩko mothe na maathani mothe. Nĩ njũĩ maandĩko, nĩ njũĩ maathani, na ndĩmahingagia. Na nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia kũringana. Akĩrwo nĩ wĩkaga macio mothe? Ĩĩ nĩ njĩkaga. Ũguo nĩ ona ũthamaki ũcio wa igũrũ ndingĩremwo nĩ kũũgũra. Nyonaga tarĩ anake arĩa aria maragia magĩitaga mata gũkũ. Andũ arĩa matahũaga ũhoro. Tonge ndĩrareheirwo hanga Reverend Rachel ũretwo mehemehe. Ngai witũ no mwega na nĩ mwega
mundu wa Ngai mwathani arogocwo akirota kira uguo ni ui mathani na nio mahingagia githii wendi indo ciaku ciothe uhea thini wa uhoro kirito na kiu gitihunjagio muno makanitha-ini kwanja makanitha ma manene gitihunjagio muno ni tondu wa maundu matiganite. Nake murangiri akoiga atiri gukirie gukia no riri ni kuricoka gutuka mungikorwo muri na undu mukuria ri uriei mugicoke muke muthenya uyu ungi. Kamaraini ga 13 uyu naguo ni uhoro muritu ukonie bururi wa Arabia atiriri inyui ikundi cia agendi adedani ni kurara mukarara ihinga-ini o kou bururi-ini wa Arabia mwathani arogocwo. Hau ni tukwaria atiriri uria munyotu ni atwarirwo mai na inyui muturaga bururi wa temari tagitungiei andu acio marora irio andu acio marora kuma mabururi matiganite ni matungio gya kuria na gya kunywa ndukae kumathekerera tore Israeli ria thekereirwo ligituma Ngai ahure bururi muno na ni ukonjera ni bururi uriku likiaga andu akumatunga likiaga andu akumomiriria makiugiririo magithekererwo Ngai akecinwo ni marakara ni tondu wa mundu wake guthekererwo na kugiririo riria munyotu na riria muhutu handu haheo tumai handu hanyitwo geni itura riru kimoigiriria rikimokirira nake Ngai agecinwo ni marakara kunyiruria mundu tu mwathani arogocwo muno. Lugano rwa rugendo rwa matu-ini ni ruhuthu muno tondu ni kwinyihia no nyite wega ati ndoiga ki kwinyihia gwitaukwo na kwimenya ni ukuheo ticket ya kwambiriria rugendo mwathani arogocwo. Mandiko maroiga ati thiini wa Kamaraini ka 14 atiriri uria munyotu ni atwarirwo mai na inyue muturaga bururi wa temari tagitungiei andu acio marora irio mwathani arogocwo. Andu acio maranyamarika andu acio marora marerwo matungie irio. Amu 15 amu ni hiu cia njora marorira o hiu cia njora iria icomoretwo na makorira mota maria matungitwo ona mathina ma ita. Giki ni kiugo kiarie na kiaramu muno na ni kiugo kiaramu muno na gikuite uhoro muingi muno mwathani arogocwo ati ni hiu cia njora andu acio marorira tondu hiu cia njora ni icomoretwo mwathani arogocwo na makorira mota maria matungitwo utani utungitwo uguo utigitie hanini muno kurekererio mucare na mucare uyu ni kuri kundu guthesha na werekeirio kuri kanitha wa Ngai werekeirio kuri andu a Ngai mwathani arogocwo uguo Ngai ni atuiguirire tha. Haleluya. Ona mathina maita mota ni matungitwo mota utani utungitwo utari ngwiciria ni wanyita ni uriku ndiye wetagwo tena githungu ndi kana ndirikane uta migwi iria ya gwikio guo ni wamemenya miratho kuri mametaga migwi kuri mametaga miratho ngwiciria ni wakinyita ni gukorwo mwathani ni ahete uhoro akanjira atiri muira wa mwaka umwe uthire o ta uria miaka ya mundu akiandikwo wira irikanagirwo ri lili wothe wake daru ugakorwo uhwererekeire ugathira biu. Mwaka ucio mwokiuga ni uthire ri lili wothe wake daru ugakorwo uhwererekeire ugathira biu. Na rikorwo wajigua lili uria ahoi mihianano maroneka menaguo hinya uria menaguo icoka iria menacio ni ikuhwererekera ithire biu. Mwaka ukiuga ni ugomanire na ni gukumenyeka Ngai uria turaria uhoro wake ni uriku. Matura maria matugiru ni meguthingithio
nimekwagithio hinya mihianano ni kwagithio hinya ithe ndwakiigua hari uguo niguo twirirwo ni murangiri mwathani arogocwo mihianano ni kwagithio hinya na andu acio maroneka mari na icoka nene na matugirite muno acio matahutikaga acio makoragwo mari untouchable nimekunyitikana na mambiririe kuinama ta mahosetwo mahindi na wamarora ukona na ti itherũ rĩrĩ nĩ itũra rĩa hũrwo na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai mũndũ ũrĩa niwe ũreyambaga ũguo niwe ũrarĩ mwene thĩ niwe ũretuaga mwene thĩ ũguo nĩguo mũcio nĩ Ngai mwathani arogocwo ona gathia gĩcokaga na thutha athiĩ na mbere makinya matatũ agacoka na thutha makinya mana ũguo ndarĩkinya kũrĩa arathiĩ tondũ riri ũcio nĩ mekwehererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ riri wothe wake ndaru ugakorwo uhwererekeire ugathira biũ nĩ ũkweherio nĩ mwene hinya na ndũkaigue thĩna rũgama wega na kiugo kĩa Ngai wĩtĩkie Ngai na wĩhoke Ngai tweterere mwene hinya wothe atoranĩrie mĩkĩre itũ ya maũndũ mwathani arogocwo mũno tathikĩrĩria kamũnini ga 17 ngĩrĩkia namo matigari ma thiritũ ya andũ arĩa maikagia mĩgui o njamba iria irĩ hinya cia ciana ciake ndaru nĩ igakorwo inyihĩte nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe warĩtie ũhoro ũcio na mũndũ wothe ũranjigua aigue ameni oige ameni mwathani arogocwo hau nĩ ngũcokera na nyanĩrĩre namo matigari ma thiritũ ya andũ arĩa maikagia mĩgui andũ arĩa maikagia mĩgui yogo na ũragũri arĩa maikagia mĩgui ya ũhoi wa mĩhianano mwathani arogocwo arĩa maraikia mĩgui ya thahabu na fedha na mbeca ciao nĩgetha manyarire thĩ haleluya nĩgetha mahotomie wĩra wa moko ma Ngai acio maikagia mĩgui matigari macio ma andũ arĩa maikagia mĩgui o njamba iria irĩ hinya cia ciana ciake ndaru nĩ igakorwo inyihĩte nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe warĩtie ũhoro ũcio gũtiramakania mĩgui ĩrathugundĩrwo gũikĩrio kũ gũtiramakania ciana irabangĩrwo kũragĩrwo kũ thĩ irabataria kũnyihanyihĩria andũ kũ gũtiramakania no nĩ kũrĩ na hinya nĩ kũrĩ na gĩcoka kĩmwe gĩtatoragio kĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩcoka kĩ hinya gĩtaramakio nĩ thahabu gĩtaramakio nĩ cekeri mĩrongo mĩingĩ gĩtaramakio nĩ mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo gĩtaramakio nĩ igweta rĩrĩa mwĩnarĩo gĩtaramakio nĩ ngumu ĩrĩa mwĩnayo gĩtaramakio gĩcoka gĩtaramakio nĩ ũrĩa mũguoyohetie andũ a Ngai ihinda nĩ rĩgũkinya mũkirio na mwakirio nĩ kũhwererekera mũkũhwererekera na mũgũikara ta mũmocete mĩĩrĩ yanyu hinya wa Ngai witũ wonekane no cio nĩ Jehova warĩtie nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ igakorwo inyihĩte nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe warĩtie ũhoro ũcio gwakinyanĩra Ngai gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku nĩ tũroima kĩoho-inĩ kĩa guoya harĩa tũikĩtio ngano-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩgetha tũheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tuohetwo nĩ tondũ wa ngano ĩno tũraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ twarega ngano cia ndaimono nĩ twarega ngano cia caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ tuoima cioho-inĩ ici nĩ tuoima ũkombo-inĩ ũyũ na rĩu itũũra rĩrĩ rĩake ndaru nĩ nginya rĩngĩmenya na rĩngĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ na ihinda rĩakinya rĩa itũũra rĩrĩ kũnyihĩrĩrio rĩnyihĩrĩrio tũkĩonagĩra na maitho nĩgetha tũmenye nĩ Jehova mũnene wa ita warĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ namo matigari ma thiritũ ya andũ arĩa maikagia mĩgui aya maikagia mĩgui aya mabangaga njama aya moraganaga aya marabanga kũrenga population ya thĩ
aya maraikia mĩguĩ ya kũguoyohia andũ. Jehova Jire niwe ũgũthamaka thĩ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niwe ũgũthamaka gũkũ, no ti mũndũ, nĩ tondũ arĩ igweta na nĩ tondũ arĩ hinya. Ũcio mĩguĩ ĩyo yothe ĩraikio nĩ kũhũndũka na nĩ kũnyihia andũ aya makĩendaga na matekwenda, tondũ nĩ Jehova Ngai warĩtie, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na kwaria ũhoro wa ũthamaki wa mũhuro wa riũ ũrĩa ũtariĩ. Wenda gũthura ũthure, wenda kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai, wenda kũrũgama ũthamaki-inĩ wa thĩ ũrũgame ũthamaki-inĩ wa thĩ, nĩgetha ũkĩheo ngano na kabakũri, nĩgetha ũkĩheo ngano ya cairi mũthemba mwega. Wenda kũhana ta ũhingĩrĩirio kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ũikare kũu ngano-inĩ atĩ we ndũthĩnaga nĩ mũtu, nĩ tondũ nĩ ũheagwo nĩ itonga ciaku. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, acio tũrehoka tũkona ta marĩ hinya nĩ mekũhinyĩrĩrio, nĩ mekũnyihio. Itũũra rĩa Kedaru, itũũra rĩrĩ itũũgĩru mũno, nĩ rĩkwagithio kĩene, tondũ ti Githiri ũroiga, nĩ Jehova mũnene wa ita ũroiga, na nĩ kiugo gĩake na ndagĩkararagia, nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya. Hinya wa gũtũrania wĩ moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, nĩ kuoneka no kuonekana thĩ ĩno ya Ngai, thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Arĩa marakoma makoria mũrangĩri, nĩ gũkĩire, nĩ merwo na gwakĩa, nĩ gũkĩire nĩgetha tũthiĩ tũkagere ngero, nĩ gũkĩire nĩgetha tũrenge population ĩno, nĩ gũkĩire nĩgetha tũnine kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ merwo na gwakĩa. Mũrangĩri aramerwo na gwakĩa, na mũrangĩri nĩwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No kũrĩtuka rĩngĩ, na gwatuka rĩngĩ no kũrĩkĩa rĩngĩ, no kũrĩgĩa nduma rĩngĩ. Ũguo tigai kũmaka ariũ na ithe witũ, na mũtikorwo nĩ hinya na mũtikorwo nĩ thayũ, mũtikage thayũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ ũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũraria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egũkiria ihoru matũũra-inĩ maya. Aya maikagia mĩguĩ aya matigarĩte, o njamba iria irĩ hinya cia kũrĩa Kedaru nĩ ikwagithio. Camba wao nĩ ũgũthira, hinya wao nĩ ũgũthira, ũnene wao nĩ ũgũthira, nĩ tondũ nĩ Jehova Ngai warĩtie. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, twĩhitha moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩrotwarana na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Athuri tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, atumia tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, anake na airĩtu otaguo na ciana nyinyi, na tũkarĩkĩrĩria kũrĩa itũũra rĩa Kawangware thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday, thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa Kawangware stage soko. Wacuka hau oya ngari namba 46 ũcuke stage soko, hau waingĩra nĩ ũkuona nyũmba nene ĩtagwo Tumaini Plaza, woka tũkarĩkĩrĩria mahoya macio kũu. Namba citũ cia thimũ irio hau screen-inĩ, paybill namba itũ irio hau screen-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Good night, na Ngai akũrathime na gũtongorie.